ndiraiguire guita maithori na ti kuigua maithori. I really cried. Ni ndarĩrire muno iyo muno, na niĩ nĩ ndĩraga ingĩtuĩka emotional. Harĩa TV nĩ hakĩandĩka breaking news, President Magufuli is dead. Na hĩndĩ ĩyo Vice President wa Tanzania akĩaria na akĩdeclare gĩkuũ kĩu. Then rĩu nĩgetha mũthenya ũrĩa ũrandĩririe mũno ti ũcio akua. The following day, I said what? The following day, mũndũ ũngĩ arehĩtithio gũtuĩka president, ũrĩa ona ndawa ya kũhehia mwĩrĩ ĩtacamĩte mwĩrĩ, gĩtĩ gĩake kĩrarĩ gĩikarĩre. Nĩ gũkuonia ũguo wĩkaga, you mean nothing. Na ndũgecira hau ikarĩte hatigaikarĩrwo, you mean nothing. Tarora tu wĩrore ũguo, no kũrwo wĩraga wĩ mũndũ wa bata na mwĩtĩo mũingĩ na kwĩigua no. Niĩ tiwe ndĩrera, mimi sikwambiwe nini ndĩrera, no kwa wĩraga ni mimi najiambia tondu koragwo Ruraya, uko America, uko UK, uko Canada, we Germany, ono hikĩtio nĩ Mũnjeremani, ona twana twaku nĩ tũmũthũngũ, ona ningĩ ona kana kũrĩa ũkoragwo we cerebu, we wa TV, we wa radio, we mũini, we what, we mũtongu, we whatever you think. I want to tell you, everything on this earth, ũndũ wothe wĩ thĩ ĩno nĩ temporary. Na mũthenya ũyũ ũngĩ kũu ũhikĩte no gũkorwo gwĩ kũhike. Kũu mũndũ ũngĩ acoetwo in ona kamĩtĩ itarĩ ĩrathurwo. Mbere ya kamĩtĩ ya mathiko yoneke, mũndũ ũngĩ akorwo acoetwo in. Tondũ gũcio na kamĩtĩ ya mathiko Magufuli president nĩ ĩrarĩ njikaru thĩ. Before thirikari yambe yuge power does not abhor vacuum. Koguo no nginya gĩtĩ gĩkĩ kĩambe kĩgĩe mũndũ tũgĩgathiĩ na mbere. Koguo no njikarage haha ni bishop wa priesthood na mbere ya mwĩrĩ ũkinyĩtio funeral home, funeral ũtahũrĩte kona museum hau ũguo kĩrĩa yakorwo mũndũ ũngĩ augĩte ai do someone swear. Imagine atene tondu gũtingĩikara vacant, gũtirĩ vacuum, no cio kwĩte ti training ya thia tene aroka ti further studies gũkwa no mũhaka kiugo kũhobanĩrio gĩtionanagia mũtugo mwega. Ahobanĩria ti ageni, ahobanĩria nĩ aici na criminals. Gũtirĩ mũgambo ũhobanagĩria mũndũ mwega. Kũhobanĩrio nĩ kũhithũkĩrwo. No thamaki wa Ngai Yohana-inĩ na ũhobanĩria. Nĩkĩo Mwathani augire ndigacoka ta mabishopu, na ndaugire agacoka ta Madiboras, ona ndagacoka ta Girodi, ndagacoka ta Mothers Union, ndagacoka ta Baba Mũtheru, augire ngacoka ta mũici. Tondũ I'll be coming to bring everything to answer for me. End. Anamaanisha nini? Mwisho. Nyakati za mwisho, nyakati za hatima. Aterere, omothe ni amararia maria kenu tha ici. Kwanja tiga tongo ndio kana inyuĩ mwĩhokana no niĩ. Ũrokera rũcinĩ gũkora message cia kũrongania ndarĩho. Ng'ania ndarĩho. Ng'ania ndarĩho. Ng'ania thibitarĩ. Ng'ania ICU. Ng'ania ndarĩho. Those are the messages every morning. Ona Pastor Sarah okire gwakwa ndiramũra wethiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩ namo. To nĩ burial after burial. Nĩ kũ replace party after party. Rĩu nĩ macakaya after rest in peace. Nĩ nyingĩ gũkĩra I love you. Rest in peace now. Nĩ nyingĩ gũkĩra I love you. What ciugo iria ikanua nyingĩ. Ciugo iria internet-inĩ gũkũ. Maũndũ marĩa maratũmanagĩrwo mbere nĩ I miss you, I love you, where are you? Where are you dear? Where are you sweetheart? I love you. Rĩu nĩ rest. Nĩcio ci gũkũ. Rest in peace. No Mwathani nĩ ũrĩtio. No kanitha ndũrĩ wamenya. Na tondu inyuĩ na kiuga inyuĩ ti inyuĩ ndĩrona ta ndĩraria ũhoro wa kanitha. The church, because the church went to bed. The church is asleep. The church is proud. Andũ arĩa mendete Ngai, I have said this for more than 5 years. Nginya mĩtambo-inĩ ya marendio marĩa ndĩhokeirwo nĩ Ngai gũkorwo ngĩaria. Andũ arĩa manyotagĩra Ngai matitũraga. Niĩ kana we Grace mamu wanyu nĩ wamũkorire agĩteng'era na bagi
na ndari kundu athii ngwataniro ngwataniro ya kwa nyina a mutito nie mami ndonaga athiĩte ũguo mutumia ũcio mũkũrũ na arateng'era gũtikaingĩre kũhoywo atakinyĩte no ũririkane ũguo my sister gũtanahingwo nginya mũrango gũteng'era gũtanahingwo mũrango andũ manyotagira atĩ ũrona magĩcũacũa ũguo atumia nginya ũkona merana wa Benina tũnjeterere tũtwarane ũguo na ti mũcara wa iria magĩra ti wa macani fellowship. They loved God. Ngwatanĩro yakwa wa John, ngwatanĩro yakwa wa Mukami, ngwatanĩro yakwa nyina Abuthia, ngwatanĩro ya Jumatano. Andũ mendete Ngai atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ kũringĩrĩrio kanitha gĩcohi nginya ũmũkĩrie kĩroko gĩcohi nĩ ũgũthi kanitha ũmũthĩ no ũthaithire andũ mokĩre mathiĩ narĩo ihinda rĩa mahiga kweheria igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ mũtikamenya magĩũka magoko mwetereire kwĩrwo mutatajirika mutainuka mutapanuka. You never know. Moishi agĩũka. Let me tell you horo wa gũkoma na kwa gũkoma. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ toro piũ. Ndĩ toro piũ ũguo. Na mwana Alvin arĩ wa mĩeri 2 ũguo. Mamu wao nĩ mũciari wa mĩeri 2. Ndaiguire o rĩmwe ndaikaraga zima mantana cia chini. Ndaiguire o rĩmwe pa. No, ndakora tũratha matana ngathi harĩa rũgongo stage ya Mirema. Ngaigua rĩmwe boop. Ngaigua rĩa kerĩ mũndũ etoro wambaga kwĩũria nĩ ngari ya gambaĩ nĩ kũndũ kũrarũĩ nĩ kũkwagũthwo kaira network icoke nĩ gwaku ngĩũkĩria mũtwe twarĩ na arũme 3 ũrĩrĩ-inĩ na ngĩthi kuoya mũtũgo ngĩturumwo na cuma haha ngĩrwo ulare na usijaribu kuongea na nĩ andihirie ngĩnja ku breed ngĩkoma andũ acio magĩtũhumbĩra senator agĩkĩra mwana nyondo kanua ndakarĩre tondũ rwo tũkire nĩ wega kwa silence andũ acio mendaga wathĩki mũnene hĩndĩ ya kũhithũkĩrwo wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ acio kĩheo nĩ gũtigwo wĩ muoyo kĩheo nĩ gũtigwo muoyo gũtigwo na muoyo to mwagiana nginya muoyo nĩ ũgũthonga andũ acio magĩtũhumbĩra wega magĩtwĩkĩra mĩrĩngĩti wega na magĩtwĩkĩra kwanja maugaga atĩ weka neti ya umbu naona kuna mtoto nĩo matwĩkĩrĩire neti wega makĩanjia kũbokera indo citũ magĩthiaga nacio ĩyo nĩ example 1 makuire indo several no soja wako utoikaraga na iguire haria maigaga indo matihotire kuoya nyingĩ to rĩrĩa huhire firingi morire na iria ciarĩ moko iria mahaĩte magicitiga ningĩ. Another man, a friend of mine, is a pilot. Akĩinũka mũciĩ emũrĩu akinya nyũmba akĩigua ndaiganetie kũnyua akĩhoria thitima ciothe agĩtigia ya TV na akĩanjĩrĩria kũnyua na harĩa aranyuĩra nĩ kanyũmba gake kehithĩte handũ ũrĩa mũndũ mũthuri akona gathingira hake so aici magĩũka ndaramaigua tondũ nĩ arora TV they managed kũhingũra mĩrango na makĩmanage kũingĩra bedroom no tikuo arĩ fortunately mũndũ ndarĩ toro so they didn't see him na akĩagĩkorwo na igua movement in the house na agĩkorwo no mũthuri ũgĩikaire wega maũndũ-inĩ marĩa mũthuri aikaragwo rĩngĩ mũthuri ũguo agakorwo aikaire wega agakorwo rĩngĩ nĩ aikaire wega rĩu agĩgĩũkĩra agĩgĩtũngana nao rĩu makiuma bedroom gwake kabaranda-inĩ na tondũ nĩamenyete nĩ aiguĩte already gũkũ kwĩna andũ we nake rĩu agĩkĩhota nake rĩu gũkorwo tondũ nĩ ekwĩiguĩte rĩu nĩo mekwĩnyihia nake amatungate na othe 3 magĩkĩhurũka nĩ mambatire nĩ mathire o ũguo marĩ nĩ mambatire magĩkĩre kĩo hau rĩu thigari nĩcio ciacoka gũka kuo gũkĩoya andũ acio. What if ndorore andũ erĩ ndakwĩra ũmwe mũhumbĩre nĩ andũ matamũhumbĩraga rĩrĩa rĩngĩ ũmwe mwĩkĩrĩre neti wega na ũngĩ watũma andũ acio matikaneke ũndũ ta ũcio rĩ ũtiganu nĩ kĩ ndĩrenda mũnjokerie ta kanitha ũtiganu nĩ kĩ kwĩigua tokorwo we nĩ waiganĩrire wagũra TV you don't have time to pray you don't have to pray ni watch program nginya thaa 9 niĩ ndario horo wa kũigua kwa mwĩrĩ it is equally good kũigua
nikio twandikaga maocimani nikio nginya guku na ni kanitha nyumba ya Ngai kwi macojo tuku ugiuka guku kuhuta hutia mathaa macio oro nawe ona ko gukamahoya na tikeceraniriirwo ona we no uguthonga no uguthonga tu na tumathiko-ini tuge ni Ngai urendete muno kamwenda mathaa maria matari mo haria hatari ho koguo kuigua physically ni kwega na no nyende kwira arumire mehati wega gukoma ningi muno wiguage no ndo wa andu aku no ningi kuigua kore ndiraria horo waku umuthi tondu ndire security expert. I'm not a security consultant or a security advisor. I am talking about spiritual alertness. Kesheni mukiomba. Kesheni mukifanya nini? Mukiomba. Kwa nini? Todo hindi na gwega tuma. Nilio daimono itawaraga. Merimo meige irwaragwo tuko. Maundu maria moru maige mekagwo tuko. Aici mathiaga tuko. Merimu irwaragwo tuko. Ndagitari mwanjerire murimo wa cancer urwaragwo ni mundu tuko. Murimo wa magego urwaragwo tuko. Riria mata mathira kanua wa koma hindo ndiro mundu ageka infection. Otherwise when your tongue riria kurathiruka kanua kana kwena mata ndukigena ina infection. Merimu meige irwaragwo tuko. Hindi ria gae ciaku ciothe cietoro. Hindi ria metabolism ya mwiri ya relax. Nirio merimu imanuvaga. Riria mundu aiguite koragwo safe almost 99% even against diseases. Na nikio murimu wotuko wiruo ukira wa muthenya.